Kahinda kega tabarĩra ya kĩmũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndĩritũ Aihũra na ngakeithia Michael Njenga. Nĩ njũĩ rĩu wĩ sawa, nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgakorwo twĩ hamwe na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora mathĩna marĩa makoretwo thĩinĩ wa mathukuru. Ũngĩrora nginya ngathĩti ya mũthenya wa ũmũthĩ, ũcio mũthenya wa ũmũthĩ Thursday, hena mũrutwo ũronekire ena mũcinga. Ngĩrora kuona hena mũcinga haha, ngĩona student held after being found with a gun in school. Ĩgatarĩrio twĩciragia maũndũ ma no thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, bangi, ndawa cia kũrebia, gwatuga kwĩ cukuru na yũĩkaine atĩ hau nja hena kĩothiki gĩkoragwo gĩkĩendio bangi na gĩtieheragio, nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere. Minister Matiang'i nĩakoretwo mũno akiuga atĩ cukuru wa Moi Girls yarĩ arson attack. Tũiguĩte mĩaki ĩkoragwo ĩtiganĩte Changuri na kũrĩa kũngĩ. Nĩtũkũrania hihi mathĩna maya no macokaga magoka thĩinĩ wa ma universities maitũ, nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Ũguo tũkũrora ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa mathukuru maitũ, na ngwambĩrĩria na Muthoni Ouko. Muthoni Ouko, karibu sana. Ngĩrega ũkuona ũkĩrũgama gĩtĩ kĩa Nyairobi na no ũkĩnjĩra Ouko no wega ngakĩmenya. Karibu sana. Nĩ wega. Reke njuge ndĩ Mũgĩkũyũ wa gũciarĩrwo Thubukia. Ũkĩambĩrĩria hau gwa professor, gwa professor nĩ kana gwa Koigi? Gwa Koigi, no rĩu gwitũ nĩ kũrĩa kĩanda biũ, kũndũ gwĩtagwo kĩanda sana Mũmũi. Ti Ngacura? Ti Ngacura, nĩ waikaikũrũka, no waikũrũka kĩanda biũ na nĩkuo mũciĩ, no ngakĩhika Gĩthumo. Ũhikĩte Gĩthumo biũ? Hikĩte Gĩthumo. Kũrĩa Ngacura gũkĩaga andũ. Ti ũguo, no harĩa rĩrĩ, no harĩa wacemanĩria na mũndũ na waigua ngoro yaku nĩ yakena na nĩ yaiganĩra. Kũndũ ndũkaga gĩcagi? Ithiĩ gĩcagi gwakwa nĩ Gĩthumo. Gĩthumo ha? Gĩthumo, Gĩthumo haha barabara-inĩ ya Nairobi, ũgĩthiĩ ũtanakinya rĩrĩ handũ hetagwo Ahero. Hau ũguo nĩkuo mũciĩ. Kũrĩa nĩkuo gĩcagi. Nĩ gwakũragio mũcere? Nĩ gũkũragio mũcere. Okay, na nĩ njũĩ no ũkĩrĩa tũgombe kũu. Akorwo na maũndũ tũingĩ, ndĩ Mũgĩkũyũ nake agĩthiĩ handũ no mũhaka agĩthondathondeke ũguo. Na gũkaga ciaca igoka, Agĩkũyũ makanjohanĩra na kĩhiko kĩanyu gĩkarũgama. Reke njuge atĩrĩrĩ, na ndanauga ũguo maita maingĩ. Nĩguo andũ aitũ makĩmenye Ouko nũ ũyũ. Ũhoro ũyũ wa siasa nĩ gũkaũkaga. Reke korwo no niĩ no nyende andũ mataũkĩrwo atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ndwagĩrĩire nĩ gũkũ affect gwaku nyũmba kana hihi biacara-inĩ yaku kana ũrĩa ũrirataga na mũndũ, tondũ aya nĩ itĩ maretha, andũ aya nĩ itĩ maretha. Na Nĩ wĩra. tara ici wamona no ũkome na kũrĩa makĩnyuanĩra tũindo twao, no niĩ nawe tũtinde haha tũkĩthozana. Ũguo rĩ, niĩ ngauga atĩrĩrĩ, siasa nĩ ciũkĩte. Ona hĩndĩ ya rĩrĩa kwarĩ kũũru mũno 2007 ndarĩ o kuo, no tũgataũkĩrwo. Mũtiatiganire ona hĩndĩ? Kwĩ andũ njiguĩragwo matiganaga, koguo Nĩ unfortunate. no kĩarũgamire. Ĩĩ, no Ona wahikĩte hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ, no ndahikĩte nginya hĩndĩ ĩyo 2007. Ona gũtuĩka nĩ gũkorwo na ihinda iritũ mũno, tondũ andũ nĩ mũratũritũhĩria kĩhiko gitũ inyuĩ andũ. Nĩ Ouko na Muthoni kana nĩ mwena wanyu na mwena wao? Ĩĩ, rĩu reke njuge atĩ niĩ Ngai nĩ andathimĩte. Aciari akwa na aciari ake na andũ ao matirĩ thĩna mũingĩ. No nĩwona thĩna umanaga na inyuĩ rĩrĩa Matirĩ thĩna mũingĩ? Matirĩ thĩna mũingĩ, tondũ ndĩngĩikarĩte kuo nĩ andũ ega, na onao rĩ maroya siasa o toguo tũracioya. Ndĩna ma niĩ thaa ici gũtirĩ mũnjaruo ũngĩũkĩra ũcine gwakwa nyũmba. Ĩĩ, tondũ tũikaranĩtie Na nĩ nao moĩ kũrĩa nĩ kwa makamenya Mũthoni. Na nĩ moĩ atĩrĩrĩ, andũ Agĩkũyũ meragwo nĩ oru, Agĩkũyũ nĩ ikĩ ĩyo o torĩa ithuĩ na ithuĩ tugaga njaruo cihana cihana. No ũmũthĩ ũyũ ũngĩũria andũ a gwitũ ũmorie Ouko ahana atĩa rĩ, no ũmake mũno, tondũ no ũigue atĩrĩ ona Ouko hihi ona nginya nĩ mwega kũrĩ anake arĩa aingĩ aitũ Agĩkũyũ ona Maranyua mahikanĩtie makarara kũu. mĩtaro. Maranyua makarara mĩtaro. Koguo rĩ, reke tuge atĩ tũtige gũkururania maũndũ. Ici nĩ siasa, aya nĩ andũ maretha itĩ. We nawe thiĩ na mbere na mũtũrĩre waku o kawaida. No gũtuĩkaga nĩ matũhotaga mũno na maũndũ ma gũkĩmenyerera atumia. Reke njuge ndikĩrĩ ndakĩhika na kũu kũngĩ, Tondũ kĩrĩ mũrigo mũno. No ngĩigua kũgweta, reke njuge atĩrĩrĩ, o ũndũire wa andũ, nona ũndũire wa andũ, ũndũire wa andũ nĩ wa mwanya. To ta rĩu rĩ, mũthuri mũjaruo rĩ nĩwe wĩkaga maũndũ mothe ma mũciĩ. Na nĩ ũndũ ithuĩ Agĩkũyũ tũtamenyerete. Ũkona mũthuri nĩ athire thoko, nĩ oka na nyeni na itũngũrũ na nyanya, na no rĩu hihi mũthuri wa Mũgĩkũyũ ndangĩkĩhota gwĩka maũndũ Nĩ macio ũcoka mothe. kũrugĩre? Ona kũruga nĩ kũruga. No ũcio ti thĩna harĩ No ũcio ti thĩna harĩ o, tondũ nĩguo ũndũire wao atĩ mũndũrũme nĩ wororaga maũndũ mothe ma mũciĩ ũgakora rĩu rĩ na watumia ao rĩ nĩ metagwo igũta tondũ ũiguaga andũ makĩmamena ũkarigwo nĩ atĩ andũ aya maroiga ngamaka niĩ ngamaka tondũ niĩ ndirĩ handũ ingiuga niĩ reke njuge atĩrĩrĩ niĩ ndingĩcambia mũnjaruo no ngũcambirie rĩrĩ ndacemania nawe twa interact nawe wĩ ta mũndũ ũhĩtĩrie rĩu ngũgũkũmena based on ũndũ ũcio wahĩtĩria naguo no gũkua nĩ atĩ tuge njaruo nĩ cikagia mahiga njaruo cihana njaruo cihana ona ithuĩ Gĩkũyũ twĩ mĩtugo itũ no ti Gĩkũyũ othe makomete mũtaro manyuĩte njohi thaa ici kwĩna anake ega biũ Agĩkũyũ arũngĩrĩru gĩtiguo koguo rĩ Gĩkũyũ matuĩkaga atĩ nĩ ici no guothe ici koguo tũirĩtu tũrĩa tũmathĩte Gĩkũyũ-inĩ tũkaga andũ no mere maikie maitho na kũu niĩ njugaga atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ndikĩrĩ hihi mũthuri wa Gĩkũyũ atĩ no ndarĩ Agĩkũyũ no niĩ njokaga mwena-inĩ wa rĩrĩ niĩ njokaga mwena-inĩ wa kũhonoka tondũ ngĩrĩ mũhonoku ngauga atĩrĩrĩ Ngai nĩ wendo niĩ ndikũranĩte mũkabira na nĩ njugaga na ngera andũ nginya ũhunjia nĩ ndĩmeraga mangĩkorwo wĩ mũkabira ndĩ matu-inĩ ũgatonya forget about it ũrageretie ũrĩ mũhonoku nĩkĩ tondũ nĩkĩ kaĩ wĩ njiguaga atĩ andũ ahonoku matithiaga aca kũhonoka nĩ rĩrĩ kũhonoka ti kuga atĩ ũgĩthiĩ ũkĩringagĩrĩrio mũndũ wothe aingĩre kĩhonoko nĩwe ũikarĩte atĩa na maũndũ maku rĩ ũikarĩte atĩa okay thank you ũcio nĩ mũthoni Ouko na nĩ wakĩmuona ĩĩ nĩ mwakĩona na gĩtũmi gĩake gĩa gwĩthiĩ mwena ũcio ningĩ twĩna Milka wa Ndung'u nake nĩ mũtarani geithia erori a Kĩmũrĩ Inooro TV nĩ ngwenda kũmũgeithia eroreri aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩretĩkia twĩ hamwe niĩ njĩtagwo Milka wa Ndung'u ngoragwo ndĩ mũtarani nĩ ndutĩte wĩra mũno thĩinĩ wa rehabilitation center na nĩ thiaga mũno mũno macukuru na makanitha kwarĩria yuthi kwarĩria andũ agima kwarĩria aciari na ũcio nĩguo wĩra wakwa na nĩ ngĩonaga nĩ wega mũno rĩrĩa ndĩratungata ũtungata ũcio mũndũ ũgwĩtwo Waihũra nĩ tondũ ũhoro wa ũtarani ũkoragwo wĩ gũteithĩrĩria mũndũ maũndũ marĩa mamuohete maũndũ marĩa maragiria athiĩ na mbere na mũtũrĩre ũkahota kũmũteithia kũhingũka maitho nĩgetha akona kĩrĩa kĩrĩ ciara akamenya okorwo gacĩra gaka ngerete ti kega reke njenjie gacĩra ngere karĩa kega nĩ ũndũ wa maciaro mega koguo ndĩkĩrĩ haha ũtaraga o yuthi kana nginya arũme ta arũme ona ta kiumia ndĩ kanitha wa Karũri ACK Emmanuel ACK na njĩtĩtwo nĩ athuri arũme matihĩngĩkaga arũme gũtirĩ ũhĩngĩkaga reke ngwĩre ũhoro wa mũndũ gũtuĩka atĩ nĩ agĩa na ũgĩ tondũ maũndũ mangĩ nĩ ũgĩ mũndũ aheo nĩ Ngai rĩu ona akorwo kũrĩ na gĩthomo kĩrĩa ngĩthomete no kũrĩ na ũgĩ wa matu-inĩ na no kũrĩ na gwĩtĩkĩrĩka ũmũthĩ ũyũ wahũra ta reke ngwĩre Waihũra witũ ũngĩikara thĩ haha njarĩke gũkũhe ũhoro ũrĩa ngũkũhe ĩ ũkonainie na arũme onawe wanjĩta rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wathiĩ gũtara arũme wega nĩ ha marĩ korwo nĩ marathikĩrĩria na no marakorora na ritho rĩngĩ rĩu rĩ ritho rĩu nĩ rĩao nĩ ndiĩ magiria na mena ritho na ndũkoragwo na thĩna kũrorwo kwanza ingĩaga kũrorwo na nĩguo ingĩkorwo na thĩna rĩu ona toguo ũndorete nĩ ũrangenia ndona wĩ mũtarani na njĩra nene ningĩ twĩna Carrington Heho Carrington Heho nĩ mũrutwo thĩinĩ wa University ya Nairobi na nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 25 karibu sana na hena andũ na kũrĩa thutha marauga atĩ wĩna njuĩrĩ njega mũno thengio mũno koguo gũkũ nĩ wega twarĩkania rĩ gũceracerange bũrũri ũyũ nĩ mũnene nĩngũmera ũrĩa maũndũ mahana amarĩtwa njĩtagwo Carrington Heho na ndĩ mũrutwo University of Nairobi civil engineering ndĩ mwaka wa mũico na mũno thaa ici nĩ kũgeithia eroreri a Kĩmũrĩ na mũno kũrĩa nyumĩte Kasarani itũra rĩtagwo Njirũ nĩ njũĩ nĩ meroreire nĩ mendete Kĩmũrĩ mũno na njuge nĩ ngatho nĩ gũtũnyita ũgeni gũtuĩkaga mwambĩrĩria engineering okay atĩ arutwo aingĩ nĩ magũaga makaga kũrĩkia magathiĩ gwĩka courses ingĩ nĩguo nĩ kũritũha ĩ kana atĩa ĩĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo performance ona wĩ wĩra-inĩ he kĩndũ gĩtagwo performance contract rĩrĩa waingĩrire wĩra-inĩ rĩ kana rĩrĩa ũkũingĩra thukuru rĩ nĩ ũcainĩte ngirimiti ĩyo atĩ nĩ wĩkinyanĩirie gwĩka kosi ĩrĩkũ kosi ĩyo rĩu hakinya harĩa rĩ wakĩremwo rĩ to ũgĩikirio nja tũkoragwo na icio nĩ ũndũ wa kũritũha rĩ kũrĩ andũ matũmagĩra hihi bangi cocaine reke njuge ũrĩa mũthoni augire hena ngurubu ya andũ no ti kuga nĩ othe koguo no uge nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ tondũ tũrenda kũrutia rĩrĩ na kũrĩa secondary kũrĩa primary mũndũ agakinya university rĩ hihi hihi wonaga atĩ ndangĩhota kũrĩa mbũthĩ nĩguo njiguaga mũkiuga Kũrĩa mbũthĩ atagucĩtie nduku nĩguo nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo. Reke twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, ona sector-inĩ ya gĩthomo rĩ, it is a mini society. Ĩtĩ nĩ gatũra kanini, o gatũra kau nĩ karĩ kĩ, nĩ karĩ mũndũ mũgũrũku, nĩ karĩ mũndũ mwega na nĩ karĩ mũhonoki. No nginya Nairobi is a community. It is a small community. No nginya wĩtĩkĩre ũguo as a fact. Yes. Thank you. No akiona mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa Muthoni nĩ ngenete mũno ũkĩaria ũhoro wa ũhoro wa mathĩna marĩa makoretwo thĩinĩ wa mathukuru. Na nĩ njerete cukuru cigana ũna. Wa mbere nĩ atĩ ũrĩa ciana irakoma. Wakora atĩ kwĩna nginya ndeka ithatũ. Ndiũĩ kana cukuru warĩ cukuru ĩrĩkũ? Ndathomagĩra Murang'a High. Murang'a High. Yeah. Mwathomaga population yahanaga atĩa? Nĩ harĩ nene ĩyo. Mwakinyĩte ngiri na kĩndũ? Nĩ twakinyĩte. Mwakomaga ndeka cigana? Ndarĩ fortunate tondũ actually Murang'a High School is a national school. Thaa ici nĩ upgradeirwo ĩgĩtuĩka national school kũringana na county assimilation ũrĩa yakĩhanĩkire. Koguo ithuĩ rĩ, reke njuge nĩ twakomaga wega tondũ twarĩ na Mwarĩaga wega? Kũrĩa nĩ twarĩaga wega. Reke njuge ti wega mũno ĩ by then rĩ, no nĩ kĩndũ kĩega. It was decent meal. Arĩa maciaranagĩra population yakoragwo ĩhana atĩa? Yarĩ nene ĩyo. Yarĩ nene. Nĩ gũkoragwo kwĩ congested? Mũno mũno. Nĩ kũrĩ andũ manyuaga bangi kũu? Thukuru-inĩ nĩ ndonire onakorwo ti aingĩ, o ũrĩa ngiugire tũkĩanjĩrĩria. Nĩ society nini, gũtingĩaga. Hihi hĩndĩ ĩyo mwarĩ kuo nĩ kwarĩ na strike ta ĩmwe igĩrĩ kana hĩndĩ ĩyo mwathomaga mwaiguĩte ana nĩ maragomire, magoma mambũra na inyuĩ mũkagoma? Nĩ kwarĩ na kaũndũ incident ta ĩyo kwanyu? Ndarĩ very fortunate. In my 4 years day high school rĩ, tũtiaumire tũgomete. But immediately ndauma kana management ya thukuru ĩrĩa yarĩ kuo hihi? Exactly. Ngwĩciria ndauma rĩ, immediately nĩ kwagĩire mĩgomo ta ĩrĩ. Nĩ principal mũgeni wokire kana nĩ atĩa? Ĩĩ, okire twĩ form 4. Okire principal mũgeni wetagwo Kuria. Na reke njuge kĩndũ kĩrĩa kĩrarehe mĩgomo ĩno yothe ona tũkĩanjĩrĩria rĩ, nĩ communication kuma harĩa igũrũ. Tondũ imũndũ ici ciĩna macoka. Exactly. Nĩ irenda kũrĩa ihũne na nĩ irenda gũthikĩrĩrio, nĩ irenda attention. Na rĩmwe nĩ irenda atĩ kũirigũrĩrwo ikagĩrĩrio irĩtu cukuru irĩtu. Na mũno nĩ marona njege nĩ ngomere. Koguo rĩ, ona mĩguĩ no ĩgĩikie, ndĩngĩhota gũikia. Koguo rĩ, cascading ya maũndũ macio ĩranjĩria from the top. Hierarchy harĩa igũrũ nĩ atĩa marauga? Tondũ kĩndũ kĩa mbere, majority partakers a gĩthomo arĩa metagwo kĩrĩa playmakers nĩ mũrutwo. Na of course stakeholder. Nĩwe stakeholder. Tondũ nĩwe consumer. Ĩni nĩwe, no nginya twĩtĩkĩre thukuru ciho tondũ wake. Tondũ atangĩrwo gũtingĩrĩ thukuru. No rĩrĩ, communication cikĩanjĩria kuma harĩa igũrũ rĩ, nĩ arekwo kĩndũ gĩtagwo consulting. Ndĩrakorire ciana ona nĩ irarũgama, nĩeragwo atĩ nginya primary school ũkarũgama governor, ũkarũgama president, ũkarũgama atĩ CS wa food, atĩ CS ya nganga wa kĩ, nginya entertainment. Ĩyo nĩyo rĩu kũrendwo. Nĩguo. Atĩrĩrĩ Muthoni, ndarorire cukuru wa Moi Girls, ndonire breaking news ũtukũ, cukuru nĩ wahĩa, gũtirĩ na communication kuma kũrĩ management ya thukuru, atĩ nĩ kairĩtu. Kairĩtu kau gakerwo na gakĩrĩ o kandurumu handũ atĩ nĩ kendaga gũcenjio. Kendaga gũcenjio. Nĩ kendaga gũcenjio no atĩ anga aciari makarega. Na nĩ kwarĩ na WhatsApp group yao. Koguo no tũrerio na ũhoro wĩgiĩ thimũ ici. Na magaikara tuga atĩ magaikara mebangĩte wega mũno, makauga atĩ harĩa harĩoneka mweke mũthenya ũrĩa marĩ macine ũgĩtuĩka kwĩna disturbance, koguo magĩthimĩra. Ndũĩ nĩ teenagers. Harĩa kwagĩire na opportunity no gũcina macinire. Reke twambe tũthiĩ tuone rũgano rũu rwa Moi Girls, tũcoke tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya ũmũthĩ. Thaa igĩrĩ cia kĩroko, bamĩrĩ cia airĩtu arĩa marathimĩkanĩire mũtino-inĩ wa mwaki cukuru-inĩ wa Moi Girls Nairobi nĩ megwĩkinyĩtie gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao. Ikinya rĩa mbere riuma kũheo motaro nĩguo kũng'ethanĩra na ũritũ wa kũũrwo nĩ ciana ciao. Assure that the families require to be given support so that they can withstand to see the bodies of their beloved ones. Kuma hau maheo mweke wa kwĩrorera mĩĩrĩ ĩyo kenda igerio-inĩ rĩa kũmĩtambũra. Aingĩ ao kĩeha gĩkĩmatũria. Angĩ ao magĩtigwo ona kĩririkano tu kĩa mahinda ma mũthia marĩa monanire na ciana ciao. She used to say she would love to be a lawyer. You saw even in school, everybody is Hawa, Hawa, Hawa. At Form 1, she was very talkative, she was jovial, yeah. Kumana na ũrikĩru wa maya ma ciana ici, mũtaratara wa gũtambũra mĩĩrĩ ĩyo na njĩra ya DNA no kinyagia ũhũthĩke. Ataaramu magĩtĩtĩrithia atĩ nĩ mũtaratara ũgũkua ihinda ona kinyagia rĩa mweri ũmwe. We are in an extraordinary position because we normally buy very fast, but apparently we were briefed and told that it would take 3 weeks to 1 month. We are hoping they can fast track. We have postmortem procedures now ongoing so that further tests are being done through the examination and further samples taken to support the DNA sampling that had been taken already. Thukuru wa Moi Girls oroho ũkĩhuha coro atĩ kũrĩ na andũ marahenia aciari makiuga nĩ mona ciana ciao mena itanya rĩa kũmaiya mbeca. Somebody has been calling around and saying they know the child, one of the child of the victim who is already here, is somewhere in a certain hospital. In fact, they are specified Aga Khan and on and on, and we know those are imposters. They are cheats. They want to lure the parents so that maybe they can get them something. Where we know every child as at now has been accounted for. Mũthĩ wa ira minista wa gĩthomo Dr. Fred Matiang'i nĩ ararekereirie ndũmĩrĩri atĩ mwaki ũcio ndwakanire kĩmahĩtia no wamundirio nĩ mũndũ kana andũ arĩa gũkinyĩria rĩu matirĩ maraikio ngono. Cikoretwo cirĩ thikũ inya cia gĩtangĩko, bamĩrĩ ici cikĩyũria kũrĩa ciana ciao ingĩkorwo irĩ, na thutha wa kwĩrorera mĩĩrĩ rĩtana rĩkĩrĩ magĩe na wetereri nĩgetha kwamũkĩra maumĩrĩra ma DNA. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni. Wa Bahati Girls ũrĩa mwaki wagĩkire kuarifiwa dormitory, tukajibu kwa haraka tukakimbia kuja kusaidia, lakini kwa bahati mbaya hatujaweza kuokoa vitu bidhaa mingi, lakini Mungu ni mwema kwa sababu hawa wanafunzi hakuna hata mmoja alipata hata jeraha hata kidogo. Wanafunzi wote wako salama. Na naweza shukuru wananchi wa Bahati Trading Center ambao ni majirani na hii shule, walirespond kwa haraka sana na wakakuja wakasaidia moto hukuenea katika nyumba nyingine. Ni bweni moja tu ambayo mnaona nyuma yangu hapa hivi ndio imeweza kushika moto. Rĩu Muthoni ũko nĩ njũĩ nĩ warĩtie mũno maũndũ maya ma cukuru. Ũngĩrora a Canadian professor wĩtagwo Elizabeth Cooper, nĩ assistant professor thĩinĩ wa international studies, akiuga harĩ ũtuĩria wao nĩ atĩ cukuru makĩria ma 120 ciagĩa na mathĩna ta maya, na gũtirĩ cira ĩtunga thitango kana case ta ĩyo gwatuĩkire prosecuted, atĩ wakorwo nĩ ta arsonist nĩanyitwo na athitangwo kana nĩ mũrutwo. Wacoka wakora atĩ reforms atĩ nacio iria ciarehirwo nĩ Minister Fred, CS Fred Matiang'i, gatuĩka atĩ ona management ya mathukuru kana cartels igakorwo nacio atĩ itiakenire, koguo nĩ gũkoretwo kwĩna sabotage nene mũno kana politicization. Rĩu rĩ, na meciria maku tondũ nĩũkoretwo thĩinĩ wa sector ĩno ya gĩthomo, rĩngĩ no ũrendaga gĩtĩ gĩa ũtongoria, ũkĩrora mathĩna maya rĩ nĩ megũthira? Na rĩrĩ nĩguo ngũrĩkĩrie, ũrĩa tũrona mũng'eng'ano gatagatĩ-inĩ ka formations cia siasa, maũndũ macio mothe no macokaga gũthiĩ thĩinĩ wa ciana. Mona mũndũ mũgima nĩ araikara thĩ, ũyũ ũngĩ nake nĩ ararumana, na mũtongoria nĩarenda gwathana bũrũri rĩ, ciana nacio rĩ ingĩka ũguo rĩ, tũraciũria kĩ? Tiaga gũkorwo maũndũ maya nĩmo maronania barometa ya bũrũri ũyũ ũrĩa ũrathiĩ. Reke njuge ũndũ wa mbere nĩ gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ aciari arĩa othe na families arĩa othe ma ciana ciao ciathinĩkanĩire kũrĩa Moi Girls, na tũmere tu meciria tu maitũ menao tondũ nĩ ũndũ mũritũ mũno, ona niĩ ndĩ mũciari na ndũngĩkorwo ũkĩenda kũhũrĩrwo thimũ ũheo ndeto ta icio hĩndĩ ĩrĩa ũkomete kana wĩcirĩtie cukuru nĩkuo ũtigĩte mwana nĩ safe mũno. No reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkinya handũ tũheane ũhoro ũyũ cararũkũ na nĩgetha Tuge ithuothe ta society mũndũ nĩ oe itemi rĩake rĩrĩa rĩagĩrĩire gũkorwo rĩkuo thĩinĩ wa cukuru. Na ndũkoragwo wĩ wendi wakwa mũno kwaria ũhoro wa cukuru ũcio wa Moi Girls tondũ nĩ ndĩramenya nginya principal nake na ihinda iritũ mũno makĩria tondũ mwana waku angĩtwo Moi Nairobi Girls nĩ ĩmwe ya cukuru iria njega biũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na nĩ cukuru processete airĩtu aingĩ mũno na magatuĩka successful na magakoma ondo mũicio na makauma marĩ ega. Koguo ndũngiuga atĩ mwarimũ ũcio hihi rĩ nĩ kwĩna negligence ĩ tondũ reke tũtuĩkage andũ a kuga atĩrĩrĩ gũtara wega kwĩna mĩaka 10 ĩrathometwo cukuru ũcio na ciana ikauma wega. No rĩu tondũ mũtino nĩ woka rĩ hau nĩho tũrĩ ndũtarĩ njamba na ndũrĩ njamba mũtino. Ona ũmũthĩ nĩ ndĩrona ta kũrĩa Malaysia Kuala Lumpur he dormitory ĩhĩire na ciana 23 ciakua. Koguo rĩ to gũkũ tu no reke tuge atĩrĩrĩ rĩrĩa mũtino woka rĩ wakora cukuru ĩyo rĩ hau nĩho tũrĩ. Cukuru ũcio ũikaire atĩa? Kũratuĩka nĩ tondũ ahingĩte na nja rĩu rĩ na ahingĩte na nja hau rĩu nĩho tũrĩ tũtakũhana ta tũratuanĩra cira no ndũngĩhota kũruta thutu thĩinĩ wa kũgũrũ ũtekũmithia kũgũrũ. Nĩ reke tuge atĩrĩrĩ he mĩtaratara ĩrĩa ministry ya gĩthomo ĩigĩte ĩkauga no mũhaka mũtaratara ũcio ũbuatwo. Kwa mũhiano no mũhaka ndomu ĩkorwo na mĩrango ĩtatũ, mwena ũrĩa wa kumĩra na mwena wa kũingĩrĩra na at least at the middle no mũhaka ĩkorwo na mĩrango. Gũkoma kũu thĩinĩ na arutwo acio matroni nĩ abatiĩ gũkorwo e kũu thĩinĩ na airĩtu acio. Ũgĩthoma akomaga kũrĩa mwakomaga? Reke njuge hĩndĩ yakwa nĩ gatene rĩu nĩ ta mĩaka ta 10 na kĩndũ mĩhĩtũku no matron akomaga kũnene biũ ndakomaga na ithuĩ no nĩ ikaraga gũtũ gwake ikĩrĩire irĩtu tondũ maũndũ maya rĩ mokire kĩndũ ta 1997 ũguo rĩ 1998 nĩguo Karega Mutahi athondekire mĩtaratara ĩno na nĩ kũhĩtũkĩria mĩekire yarĩ kuo kũrĩa Bombolulu, Changuli na Nyeri High nĩ gũkoretwo na maũndũ mathagathaga macio no kona atĩrĩrĩ nginya ta rĩu niĩ ngĩthoma rĩ tũtiũĩ maũndũ maingĩ tũrĩa ciana cia thikũ ici tondũ na hĩndĩ itũ gũtiarĩ internet, tũtiarĩ na access to internet, tũtiarĩ na access to thimũ koguo tũtwarĩ ciana ũrĩa ũthomithirio kanitha ũguo nĩguo gũthiĩ cukuru. Airĩtu matiendaga gũtũha gwanja rĩu ona arĩa matũhaga twamehagĩrĩra mũno tondũ ndũngĩenda kũiguĩka atĩ rĩu we nĩ ũhana ndũngĩenda no nĩwamenya icio ticio ciana cia thikũ ici. Koguo no mũhaka arimũ nao harĩa cukuru-inĩ rĩ onao macenjie ikinya mamenye ũrĩa o marerirwo tiguo makũrera ciana ici. Hihi nĩ ciana ciĩna information nyingĩ mũno ona gũgũkĩra we mũndũ mũgima. Koguo rĩrĩa no mũhaka ũmahe nafasi ĩyo na niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ ministry nĩ ĩkinyĩte makinya maingĩ mũno thĩinĩ wa kwĩ adjust to ta rĩu ũguo rĩ tene twarĩ na prefect na kĩbia kũrĩa Nyeri High rĩ nĩwonire prefect ana magĩcinwo nĩ ciana tondũ hakinyĩte handũ prefect akahana tarĩ we ngai wa cukuru atĩ ona prefect nĩ angĩakomirie mwana thĩ na amũhũre iboko. Rĩu maũndũ macio makĩrehe mĩgomo mĩingĩ mũno cukuru-inĩ. Ministry ĩkĩnjia adjust ĩkiuga atĩrĩrĩ anene a cukuru ararũgamĩrĩria ciana rĩ marĩcagũragwo nĩ inyuĩ in a very democratic process. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ mateta ma ciana rĩ ici mwa ciacagũrwo rĩ nĩ marakinya kũrĩa kwĩ head teacher nĩgetha tondũ ndũngĩhota gũkĩra ũmũthĩ uge nĩ twacenjia menu ũmũthĩ mũrĩrĩa ngima na mboco na kĩrĩa kĩngĩ. There must be consultation tondũ ũtanakenio nĩ ũguo rĩ wauga athiĩ kũ nĩagũgĩkira tondũ ta rĩu rĩ problem ĩrĩa ĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ twakorwo na shortage ya macukuru ta maya national na nĩngwenda kwarĩria mũciari ũmũthĩ ndimwĩre mwana ũcio e alliance nĩ haki yake ti privilege. Gũtirĩ mũndũ ũmũhete privilege atĩ gũkorwo kũu e kũu nĩ right yake tondũ nĩ mwana mũgĩ nĩetwo cukuru ĩyo na we wĩ mũrĩhi igoti mwana ũcio arathomithio nĩ igoti ritũ na school fees ĩrĩa ĩrarĩha kũndũ kũu. Koguo mwana angĩigua harĩ ũndũ arahĩtĩrio nĩ cukuru ĩyo rĩ nĩ abatiĩ gũthikĩrĩrio na we mũciari ũthiĩ kũu mũrore thĩna ũcio. No thaa ici kũci marerwo atĩrĩrĩ alliance ndwagĩrĩire nĩ kwaria ta Moi Girls ndwagĩrĩire nĩ kwaria tondũ no ũkorwo mũciari ũcio eũragia atĩrĩrĩ ndĩrakũruta Moi Girls cukuru njega ta ĩno ũngĩtwarĩ kũ ũkariganwo atĩ no taoga atĩ glitters is gold wathiĩ cukuru ũcio rĩ ta rĩu reke twarie ũhoro wa mũrango tondũ niĩ ndetwarire nginya kuo ta rĩu ndũgũkora mũrango ũcio rĩ ĩna mĩrango ũrĩa ĩrerwo nĩ ma ĩtatũ kana ĩrĩ yagĩrĩire nĩ gũkorwo no ũcio nĩ mũhinge na manyororo koguo ciana icio na itiahũthĩrire mũrango ũcio ciaumĩire mũrango ũcio ciahĩrĩire hau kana ũgakora ta rĩu kũu exit rĩ nĩ ũkũmenya mũrango waumĩirwo tondũ kũrĩa waumĩirwo nĩ gũkora maĩ hihi airĩtu acio nĩ mageragia gũita maĩ nĩgetha mahorie mwaki nĩgetha mahote kuma no haha rĩ mũrango ũcio nĩ mũhinge permanently ndumagĩrwo. Ngĩũria atĩrĩrĩ ona tũkiugaga aciari rĩ twĩna ruo nĩ mabiũ nĩ twate ciana no nĩ hĩndĩ wamenya tondũ nĩ ndĩraiguĩte nginya aciari a cukuru acio makiuga mwarimũ abatiĩ kuoerwo makinya We rĩ tondũ mwana waku atũire cukuru ĩyo rĩ, ũrwamenya akomaga kũ? Ũrwamenya kana mbica icio nĩ ciarĩ na grills? Tondũ mũthenya ũrĩa aciari maceragĩra ciana. No ndũĩ mũciari athiĩ gũcerera mwana mathi kũrĩa ngũkũ na kĩrĩa kĩngĩ na kũgana ng'ano nginya itarĩ na bata. Aciari tũtituĩkĩte yani tũtirĩ na ũigĩrĩrĩku kana kũmenya kana nginya ta bodi ya cukuru kwenda kũmenya atĩrĩrĩ cukuru ũyũ witũ tondũ twatiga ciana rĩ nĩ secure, is it safe for us? Tũtiũragia ciũria icio. Ona wathiĩ cukuru we ũrenda mũrĩe ngũkũ na kĩ na kĩ ũcoke ume ũthiĩte ũkĩganaga mwana waku nĩ wa Moi. Ĩĩ na ũrenda kũiguĩka na tarĩu ũguo rĩ tondũ nĩekugaga heho nĩekugaga cukuru ũgakora ĩna population nene mũno makĩria macukuru ma national. Reke njuge arimũ acio nĩndĩramaiguĩra nginya tha tondũ mena pressure nene mũno tondũ kũrĩ mũciari ũtangĩtĩkĩra mwana wake ona wathiĩ wĩra gũtirĩ vacant ũrenda gũtiga kana mwana ũcio gũtigwo agĩkoma thĩ cukuru nĩ kũmenya kũrĩa kona ũrĩrĩ we ndũrenda kũmenya ũrenda athiĩ cukuru ĩĩ kwĩ macukuru mena ndeka ithatũ na nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ we mũciari nĩ watiga mwana waku ũkomete ndeka ya kaigana nĩ kwagĩa na thĩna nĩ gũkĩgĩa na thĩna ũcoke we nĩ woroka haha kwenda kuga mwarimũ oerwo ikinya ũkĩagĩrĩire kuoerwo ikinya we mũciari wagĩtigie mwana waku na nĩ ndeka ithatũ cukuru ici. Policy ya ministry ndĩrauga ũguo ũhoro wa banks ndĩgwetete kana nĩ igĩrĩ kana nĩ ithatũ no onawe ũkĩrora rĩ ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Na njuge atĩrĩrĩ nĩ tondũ cukuru nacio tarĩu kwa mũhiano tondũ na Moi Girls nĩ cigana njerũ ciakĩtwo tondũ kũrerwo ũhoro wa free secondary education free infrastructure mathukuru reke tuge mamĩako macio na marathi macio rĩ nĩ maigana cukuru njerũ ciakĩtwo o tiga iria existing. Reke njuge nĩ ũhoro tũgũthiĩ na mbere na kũrora tondũ rĩrĩa twarũgama tuga nĩ tũkwenda free secondary education rĩ no mũhaka tũ define free secondary ĩno rĩ nĩ ĩrĩkũ tondũ tarĩu warora rĩ ũhoro wa expansion ya secondary school nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno na one of the strategies ya ministry nĩgetha kũ expand access to secondary rĩ makauga nĩ gũthondeka cukuru cia day. No cukuru cia day nĩ ciagĩthondekirwo nyingĩ ũmũthĩ ũyũ ciconvertĩtwo ciothe cigatuĩka boarding. Nĩkĩ? Tondũ boarding ciĩna mbeca njegega mũrũgamĩrĩri wa cukuru rĩ mũkerenywa nĩguo mumĩtaga ũcio cukuru rĩ mũrũgamĩrĩri wa cukuru nĩaraigua atĩrĩrĩ ndĩ rĩ hatiroka wega mũno koguo akahudingi nginya aciari ũrĩa nĩ ũndũ wa performance no niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ mwana to mũhaka akome cukuru nĩgetha aperform wega. Rũgamĩrwo hau no tũrĩũria atĩrĩrĩ na kũndũ gũkũ kwĩna bodi rĩ gwatuĩka atĩ maũndũ maingĩ atĩ nginya kũgũra coka wĩra ũcio watigirwo ũrĩ wa ministry rĩ nĩma kana tima ĩtuke kũrĩ we Milka wa Ndung'u nĩ ũracera kũrĩ ciana icio rĩ nĩ mateta marĩkũ ĩta mũciari tondũ ndakũrora no ndakĩona ũkĩrwo mũciari nĩ maũndũ marĩkũ macio meyumĩragia na rĩrĩ gwĩkagwo nĩkĩ kwarĩria institutions na kũndũ gũkũ gũtuĩkaga kwĩna arutani mekĩte counseling maraũtũmĩra resources icio nĩkĩ tondũ okorwo kwĩna resources we no ũgĩkorwo kĩrĩ counselor mwega no ũkorwo kwĩna andũ angĩ nao aganu nao mathiaga o thĩinĩ wa institutions ici. Nĩ ngĩenda kwamba kuga atĩrĩrĩ ngĩaria rĩu niĩ ndĩ ta mũtaarani rĩrĩa ũndũ ta ũcio woneka toguo cukuru ĩyo ĩraheire rĩ wa mbere no nyende twĩtĩkanĩrie atĩ he mũndũ ũmwe ũrĩa waimire na rĩciria tondũ ũndũ wothe wambagia gũthugundĩrwo haha nĩgetha arĩgĩa na gwĩta ũyũ na ũyũ na ũyũ na hihi nĩ etĩte angĩ aingĩ endie rĩciria na o gatagatĩ ga kwendia rĩciria rĩ he arĩa magũrire na he arĩa matekire atĩa. Rĩrĩa ngũrora kana rĩrĩa mũtaarani ekũrora maũndũ rĩ ũndũ ũyũ wothe tũwĩtaga the presenting issue ũndũ ũrĩa tuona weyumĩria rĩ nĩ dormitory mbica nĩ ĩno mbica nĩ ĩno cukuru nĩ yacinwo koguo mau nĩ matunda ma mũtĩ ũyũ no mũtĩ ũyũ nĩ ũrĩ mĩri nĩ ũrĩ harĩa umĩte tondũ rĩciria rĩrĩ rĩngĩgakinyanĩra nĩ rĩũke haha ũyũ ti ũndũ wa mũthenya ũmwe na ũndũ ũyũ umĩte hanene na nĩho wonaga mũtaarani nĩ aikũrũkaga kwenjera mwana ũyũ rĩ ĩ tondũ mũndũ atuĩkaga mũndũ nĩ society ĩrĩa ĩmũrigicĩirie kũrĩa arereirwo aciari arĩa menao mbica iria mũndũ ũyũ onaga maũndũ marĩa hihi athikagĩrĩria na matũ make nĩmo mamũtuaga mũndũ na koguo rĩ nĩgetha gĩko gĩkĩ gĩgekĩka rĩ mwana ũyũ kana mũndũ ũyũ woimire na rĩciria rĩrĩ rĩ hihi akũrĩire environment ĩhana atĩa no gũkorwo hihi akũrĩte mũciĩ watũraga haro aciari matũraga marũaga no gũkorwo hihi itũra rĩu rĩatũraga rĩnyuagwo cang'a andũ metanaga ciugo no gũkorwo hihi arerirwo atarĩ na wendo mũciari amũrerire hihi akĩmũdampu kũrĩ cũwe mwana ũyũ akũrire atarĩ na wendo tondũ mwana ũyũ angĩrorwo kĩhumo kana Nĩ andũ arĩkũ aya maceraga nao? Hihi no korwo andũ arĩa maceraga nao nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga social fitting, arenda we aigue nĩ aiganĩra thĩinĩ wa ngurubu ĩno, koguo no eke maũndũ ma kuonania niĩ no mũndambũre, ona ndĩho, ĩ ndĩkuo na no mũndambũre. Rĩu koguo ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mangĩthuthurio nĩgetha maciara maya rĩu mokire rĩ, maciara maya moimĩte ha. Tarora Moi Girls ta mũtaarani, nĩkĩ kĩreyumĩria? Ũndũ ũrĩa ũreyumĩria ta rĩu karũgano gaka nĩ gakoretwo gakĩranwo atĩrĩrĩ, ti rita rĩa mbere kwanagĩa na gwĩthugunda. Okorwo nĩ mũirĩtu ta ũrĩa ũrecirĩrio rĩ, anagĩa na gwĩciria no erute muoyo. Kwanagĩa na tũũndũ, nĩ kũgĩte na tũũndũ tũ incidents tuonekete, no tũgakira marũri mwana ũyũ kana maũndũ maya mothe marekĩka rĩ, it's a way of communication. Hena rũthiomi rũreranwo, no gũtirĩ na mũndũ ũrenda kũrũthikĩrĩria. Either nĩ kũhinga matũ, kũrĩa kũrĩa gwitũ gwĩkĩra thima matũ, deliberately ũkarega gũthikĩrĩria. Koguo tondũ rĩrĩa mwana ona rĩrĩa waikarĩra njege nĩ ũrenda kũmĩikarĩria, kũikarĩra mĩguĩ yayo, na ndũĩ nĩ ũgwati, na nĩ ĩrenda kwambũrũrũka, nĩ ĩrenda gũikia mĩguĩ. Tondũ ciana ici citũ rĩrĩa tugaga ciana me thĩinĩ wa stage ya adolescence, rĩrĩa me thĩinĩ wa maretha identity, at the same time ũririkane ciana ici rĩ, nĩguo cikoragwo na energy kana ũrugarĩ wa mwĩrĩ mũingĩ mũno. Hĩndĩ ĩno nĩguo hormones ciao iraruta wĩra, na ciana ici hĩndĩ ĩno mena energy, energy ĩno ĩragwo nĩ ĩtũmaga temperature ĩthiĩ igũrũ mũno. Koguo mwana ũyũ mawĩigui makarahũka, makarahaica, makambatĩra. Koguo mwana ũyũ aiguaga ndĩrenda gwĩka ũndũ, ndĩrenda gũtambũrĩka, rĩrĩa arĩa maigaga ta gĩthae, gũthiĩ nĩ gũthiĩ rĩu aca, nĩ mũkũmenya nĩ niĩ. Na tondũ energy ĩno ĩnayo nĩ nyingĩ mũno rĩ, magacoka makarehwo hamwe. Ĩ tondũ me boarding, kaingĩ boarding nĩkuo maũndũ maya monekaga. Meciria maya mena energy ũũ rĩ, me hamwe. Koguo mangĩnyitana ciana ithatũ kana inya cina maũndũ negative kana meciria marĩa matarĩ mega, ndĩrakwĩra ũndũ ũrĩa ũgwĩkĩka kũu ndũrĩ wona. Tondũ mwana ũyũ, in fact ciana ici ta rĩu ona mwana wakuĩ wa stage ya adolescence, kaingĩ ciana icio no ũngĩmwĩhokera ngari, ngari ĩyo no amĩkinyie amĩũmbũre, tondũ ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ mwĩrĩ ũramuonia maũndũ mothe marendwo ũthiĩ, na nĩ possible, na nĩ possible, na niĩ nĩ ndĩrakinya harĩa ndĩrenda na ndirenda kũmenya inya ũcio wa Goliathũ, kana nĩ gũkue mũndũ rĩu hau ndirĩ, reke tũgatinagĩre kwa mũrũ wau wa Maria. Rĩu koguo ũgakora mwana ũyũ rĩ, gĩko nĩ egwĩciria kĩrĩa ekwenda gwĩka nĩgetha andũ othe mone. Tondũ haha tugaga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩu aracaria identity, niĩ menyeke niĩ ndĩũ. Na haha nĩ ta mũirĩtu nĩ arona nĩ atongire hana nyina rĩu, nĩ njega na ĩtagwo bonga point rĩrĩa tũraciaria twĩ kũrĩa akirakirĩte ũguo, nĩ arakĩona kamwĩrĩ nĩ kagĩrire, gĩthaku nakĩo to kĩũru, rĩu ithe ndũgũkĩona handũ nĩ gũkũmenya kwĩna mwarĩ wa ng'ania. O nĩ ũguo. Na tondũ hormones cia mwana ũyũ nĩ iraruta wĩra na njĩra ya igũrũ mũno rĩ, ũrugarĩ wa mwĩrĩ ũgakorwo wĩ mũingĩ, na koguo ciana ici cingĩaga ĩgwĩkĩrĩrwo program cia maũndũ marĩa mekũdivertwo meciria mao, ĩoccupywo biũ, na mwana ũyũ angĩheo chance. Na nĩ waigua kaũndũ gaka nĩ gathiĩte gakĩranagwo atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na tũcaini, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarĩ na tũcaini. Kũndũ kwĩna ma prefect, kũndũ kwĩna teacher on duty, kũndũ kwĩna principal, kũndũ kwĩna nginya watchman. O nĩ ũguo. Na ũngĩthiĩ rĩu kuo rĩu ũ explore rĩu kuma the ground kana rĩu cukuru ĩyo rĩ, nĩ ũkũigua kaũndũ kana nĩ karĩ nĩ kahĩtũkĩire. Nĩ athiĩte one kwĩna record, kwĩna record, na mũciĩ nakuo, na mũciĩ no aranegena atĩ nĩ arenda gũthamĩrio cukuru ĩno ti njega. Nĩwona rĩu ona mũciari ũyũ karũgano gaka gothe nĩ akoĩ. Mũciari ũyũ ũngĩikara nake thĩ ũmũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩatũmĩte mwana ũyũ oige cukuru ĩno ti standard yakwa, kahihi mwana ũyũ areretwo na mũrerere ũrĩkũ, nĩkĩĩ gĩkĩ gĩatũmire athiĩ cukuru ĩno age kũiganĩra? Tondũ maũndũ mangĩ nĩ mekĩkaga nĩ ũndũ wa ignorance, ũhoro wa gũtharau, tukaga gũthikĩrĩria rĩrĩ, kũhũthia rĩrĩa, tondũ ĩno yothe nĩ communication ĩtũrĩte, rwario rũtũrĩte rwarĩtio, no rĩu rwario rũrũ andũ arĩa mararwaria rĩ, tondũ nĩ andũ aya anini rĩ, maria mona matiraiguo rĩ, rĩu makahana mbaruni ĩhuhĩre, ĩgambaga twa ĩgatathũka. Atĩ ngwĩka kĩũndũ no na inyuĩ mũnjĩtĩkio na niĩ ndĩrĩ o kuo. Na ona rĩrĩa tũrona ta rĩu kana kanini rĩ, rĩrĩa karenda attention ya mũciari rĩ, kana gaka nĩ kũrĩra karĩraga, Tondu ruu niruo ruthiomi ruria kangĩhũthĩra kana kehũrithanie thĩ nĩguo gekaga nĩgetha attention ya mũciari yũke. Nao teenagers namba nene yao maragia na maũndũ marĩa mũrona. Mwana ũcio rĩrĩa arenda attention yaku, in fact mwana ũcio no akũmanipulate, no ake kĩũndũ nĩgetha akuonie atĩ wona waga kũnjĩkĩra ũũ, waga kũngũrĩra thimũ handũ ngũkorwo ĩna you know connection njega, niĩ no njĩke ũũ. Mwana ũcio nĩ amanipulataga mũciari nĩgetha etĩkĩre kũiguo. Atĩrĩrĩ Carrington Heho, hello, ũkĩrora we rĩu ndwagĩthomaga tene, ũndũ nĩ ndwakĩrĩkia university, ũgĩcoka na thutha maũndũ maya ũramona atĩ rĩu ta atĩ ũkahota kũgerera ũguo iga atĩ Ngai akũrathima cukuru yanyu ĩgatuĩka ndĩnagoma rĩu ningĩ weregeire kũrĩkia thĩinĩ wa university ya Nairobi, ũkĩmarora ũyũ nĩ ũndũ wa kũgegia mũno tondũ wa rĩrĩ ngwĩciria harĩa tũrĩ rĩ system itũ nĩ yatuĩkire reactive ti proactive. Tondũ ũngĩrora thaa ici ũrĩa Madam Milka araria rĩ, araria wega mũno akauga atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ memenyekanĩte, nĩ kwarĩ na mathagania ma gwĩka ũndũ ta ũcio, no andũ nĩ makirire, nĩ kwarĩ na marũri, no andũ nĩ makirire tondũ wa kĩ? Andũ ti proactive, nĩ reactive. Teacher Njuti areterera mwana arĩcũnga rĩ kĩrathi nĩguo macemanie nake. Hena maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Niĩ kwanza ingĩa propose rĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere gũkorwo na behaviorist kana psychiatrist thukuru-inĩ, okorwo ti ũguo rĩ Murang'a kũrĩa wathomagĩra behavior principal nĩ okaga kwarĩ na mani ii ũkĩgeria kũnyitithania na Moi Girls na ona ĩno ĩngĩ ĩretwo Bahati na indo ingĩ Watachanguri nĩ kũririkana cukuru ta ĩyo. Ta Murang'a rĩ, by the time rĩrĩa ndarĩ kũu rĩ, niĩ ndonire transition ya principal ĩrĩ ndĩ mwaka wakwa wa mũico rĩ, nĩguo okire principal ũngĩ mwerũ ũrĩa warĩ ho agĩthiĩ Kagumo High School. Transition ĩyo yoka rĩ, mũndũ ũyũ nĩ aroka na set of rules ciake, ndakwenda gũkũ engage. Hihi kwĩragwo atĩ kĩndũ ta democratization nĩ kĩndũ, it is a process. Agoka na kĩbanga mawatho make maingĩ. Rĩu woka rĩ, it takes a process, ndũgũka ũ impose kĩndũ hĩndĩ ĩmwe tondũ ĩno nĩ ta bomu thike, hĩndĩ ĩrĩa ĩretua gũtathũka rĩ no ĩrĩũraga mũndũ, no ĩrĩũraga mũndũ na no mũrĩona maciaro mayo. Koguo rĩ, kĩndũ kĩrĩa ingiuga rĩ, no nginya maũndũ maya onakorwo nĩ ũrenda gũcenjia system ya thukuru, procedure, table down the procedure, ũcoke ũke nayo. Tondũ ta rĩu ngũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa twaingĩra ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twarĩ form 4 rĩ, sorry to say no principal nĩ okire na maũndũ make mangĩ, na niĩ sorry to say ndiaiguire ndĩ comfortable tondũ wa kĩndũ kĩmwe. Ndũĩ oka rĩu nĩ oka na arenda gũtua mũtitũ ũraga kuo, nĩguo aratua rĩu nĩwe mũndũ nĩ oka akĩmwĩtaga irio ici cia form 4, another set of rules. Nĩ arauga rĩu mwahinga gũtirĩ kũinũka mũciĩ, nĩ mbuku mbuku mbuku, gũtirĩ. Nĩ aroka agacenjia atĩ mathaa marĩa mũthakaga mũno games time nĩ maingĩ mũno, na macoka kĩrathi no kũhĩtũka mũrahĩtũka, mwarigwo nĩ kĩ mũndũ ũyũ. Exactly. Nda CU nĩ mũrathiĩ tau ta gwitũ nĩ thirikari gũtinangĩra weragwo kwarĩ na watho either ũcoke prep kana ũthiĩ mitha ona angĩkorwo ndũrĩ mũgatoreki. Rĩu ndwarĩ na option ya huhĩrio, either ũcoke kĩrathi kana ũthiĩ mitha. Rĩu rĩ hau hau nĩho mĩguĩ ĩno ĩrarangwo mũno, ĩkarangwo ĩkarangwo ĩkarangwo. Rĩrĩ kũririkana arutani arĩa othe mathomithagio na mathomithagio kĩndũ gĩtagwo psychology na ũhoro wa behavior, nĩ ũthomithagio ũrĩa ũkũmanage ciana. Maũndũ macio nĩ megũcoka ũke rĩingĩ thĩinĩ wa university ũkore atĩ kũrĩ mathĩna macio na nokĩo gĩtũmaga ona inyuĩ mwĩ university mũkagoma marĩokio marokuo tondũ wa rĩrĩ. Ta rĩu ona ũngĩthoma haha ndĩrona wĩna copy ya Kenya Law, he kĩndũ gĩtagwo Children's Act. Kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩ-protected rights cia mwana, which nĩ aratuĩka denied rights icio ciake as a very vulnerable member of the society. We ndangĩhota kwĩyarĩrĩria, akũhete wega thenya ũmwarĩrĩrie na we nĩwe ũramũhinyĩrĩria. Nĩkĩ atakuoya mathaga na gũikia mũkuĩ? No nginya aikie. Ngwĩciria nĩkĩo rĩrĩ, ngwĩciria nĩkĩo tugaga, ngwĩciria nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega gũtĩĩa o mũndũ despite the age. Nĩ wega gũtĩĩa, ta rĩu we wĩ mũciari rĩ, wĩna ciana ciaku na mwana ũcio waku no agũtare na no akwĩre ũndũ, na nĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa kũmũthikĩrĩria tondũ ũkoraga rĩu tũrĩ andũ agima rĩ rĩu twĩgũthaga gĩthũri ndingĩtarwo nĩ mwana ũyũ mũndũ ũraciarirwo mũthenya ũngĩ ndĩramuona wa wengenye ndona ta harĩa hena mbumbu yathiĩ kũgũrũ-inĩ kwa ngari na haha nĩho hathũkaga tondũ rĩrĩ ũkoraga mũthuri akĩra mwanake wake atĩrĩrĩ ũreciria kũruta nderu rĩu nĩtwaiganana kana mũirĩtu akĩrwo rĩu tondũ waruta nyondo rĩ rĩu koguo nĩtwaiganana rĩu ĩ bonga point ta mũrũgamo ũguo nĩguo tũrũgame atĩrĩrĩ do we need a national tondũ kĩmwe rĩrĩa twĩkaga tũgeragia kũrehe a policy guideline to ti ithuĩ no tũkauga atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara a national conversation harĩ ũhoro ũyũ mũthoni tũtanaikĩria reke njuge atĩrĩrĩ maũndũ matatũ ũndũ wa mbere rĩ gũtirĩ policy ng'eni tũkwenda thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo ũguo ĩho ciothe ciĩho problem nĩ rĩrĩ ciĩna rũkũngũ problem nĩ rĩrĩ nĩ implementer ta rĩu tondũ thaa ici nĩguo kũratuĩka atĩ cukuru ũcio wa Moi Girls ndirica ciarĩ na grills rĩ koguo ciana itingĩahotire kũrũga rĩ na ciakĩtwo mũndũ ũcio wa ministry ũraheana ũhoro ũcio rĩ we ndabatiĩ kuoerwo ikinya tondũ wathi ministry kwĩna quality assurance and standards we arĩ kũ we atũraga ekaga atĩa rĩu kwĩna negligence mũthemba ta ũcio na tondũ rĩrĩ no last year kũrarĩ na mĩaki ĩrĩa ĩrarĩ mĩingĩ nĩ ũndũ wa reforms ici cia igeranio na task force ĩra recommend maũndũ maigana ũna na maigana ũna na maigana ũna ta reke njũrie mũciari atĩrĩrĩ we cukuru ĩrĩa mwana waku arĩ rĩ nĩ ũrĩ wathiĩ ũkerorera ndirica icio wone kana cihana ũrĩa ministry ĩrauga nĩ ũrĩ wathiĩ nĩ ũroraga ndũroraga koguo tiga gũtinda ũkĩnegena ũkiuga ministry onawe wĩ ta mũciari ndũreka ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ arimũ niĩ rĩmwe nĩ ndĩmaiguagĩra tha tondũ mahinda marĩa watwara mwana waku kuo rĩ mũciari harĩ ũndũ tũtareka gũtirĩ mũciari ũngĩtĩkĩra mwana wakwa nĩ mũru nayo nĩyo problem ĩrĩa twĩnayo namba ĩmwe tondũ na mũciari wĩna mwana nginya mũnini wa bangi wona wamwĩkĩra uniform na ĩhaka maguta ũthiaga ũkamũtwara cukuru innocently na nginya ndũkũ make disclosure ĩyo cukuru koguo we wĩ mũndũ mwĩendi wathi kũroga ciana ciene cukuru o rĩrĩa ũngĩoya kahinda ũthi warie na mwarimũ nĩ ndarehe mwana no mwana ũyũ wakwa ena rĩrĩ ena challenge ĩmwe na igĩrĩ na ithatũ na nĩ tũgeretie tũkoretwo tũkĩmwarĩria ũũ no ũũ no ũũ ĩ nĩgetha cukuru ĩmenye rĩrĩ ĩmenye harĩa ĩkũmwambia tondũ ũmenye tũroya ciana tũgathiĩ tũgaikia cukuru tũgacoka tũgenyita ũũ moko tugage cukuru ndĩrĩ guidance na counseling na kĩ na kĩ mũciari we nĩwe counselor wa mbere ũkansulĩte mwana ũyũ waku handũ haigana atĩa ta rĩu reke njuge atĩrĩrĩ he aciari ndathikagĩrĩria makiuga atĩrĩrĩ mwana wakwa rĩ anga tũramũtumire thimũ ĩ na tũrona araranĩria na Arabs na kĩ na kĩ tũra suspect ta hihi angĩkorwo ĩna ties na Al-Shabaab no tũreciria kũmũcenjia cukuru ngĩmera mũmũcenji mũmũtware kũ nĩmwamũria ũcio mwana agĩbatiĩ kũseparatwo gwĩ ciana iria ingĩ no no ithuĩ aciari twĩ selfish ona ũngĩmenya mwana waku ena thĩna na nĩ mũru we ũkũmũtwara cukuru tu tondũ ũrenda gũthekererwo nĩ itũra rĩu wathi kũroga ciana iria ingĩ wathi gũthũkia cukuru mũgima njuge atĩrĩrĩ aciari reke tu tũtuĩke more proactive na rĩrĩ na twende tu nginya ciana ti mahĩtia maku mwana ũcio gũ turn out ũguo a turn out na ndũgecirĩte hihi mwana waku kana wakwa kũnyua bangi rĩ nĩ mahĩtia maku ndũĩ tiwe ũranyua na no ũkorwo mwana ũcio nake acemanirie na ũngĩ no rĩrĩ ũngĩkinya makinya ma gũpambana na mwana waku rĩ ũtanatwara thĩna ũyũ gũkũ nĩgetha rĩu mũtuĩke mũradini na ciana 20 kana ciana 30 rĩ no ũkorwo wĩ mũndũ ũngĩteithia nginya bũrũri. Thank you, thank you. Tũkwamba gũikĩria hanini tũgũkorwo tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya tũkĩrora ũtũũro na mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa cukuru citũ cia secondary.